nĩ ũkũnjĩrĩte warĩ na mwendwa mwendwa ũyũ mũcemanĩtie online kana nĩ mũndũ mũyaine wambe ũtũthererie hau nĩ ndamũĩ no ndiamũĩ mũno tuge twarĩ ũrata ũgĩthiĩ Saudi rĩ mwandĩkĩte ta ihinda rĩigana atĩa tuge ta wiki ĩmwe nĩguo ndarakarire na ngĩgĩa na best fulani akĩnjia tũthiĩ gwa thigari ndangĩkũruma ũguo wothe mũkirĩire tũthiĩ gwa thigari so na tũgĩgĩthiĩ Kahabest gwa thigari na magĩthiĩ makĩnjĩra nĩ mara understand no rũitarĩ na rũya rĩ hati ũndũ mangĩndeithia tondũ niĩ nĩ message ndĩ nacio cia M-Pesa na cia bengi iria ndanamũtũmĩra nacio icio ndĩ nacio no rĩthiti cia indo iria agũrĩte rĩ ciandĩkĩtwo rĩtwa rĩake so he's the owner na mbeca ici rĩ ndaforcire ndĩmũtũmĩre wanyita ti kũiywo ndairwo ndatũmire willingly so ngĩrwo rĩu hau matingĩhota kũndeithia nĩ ngatho mwĩroreri nĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũcagũra channel ya metha ya Kagoni kũrĩa guothe ũrĩ bũrũri wa Kenya ũrĩ bũrũri wa USA ũrĩ UK ũrĩ Saudi ũrĩ Qatar mabũrũri macio mothe ma Gulf marĩ hamwe mabũrũri ma Europe mothe marĩ hamwe we Beatrice ũrĩ kũrĩa mwena wa Russia thank you so much o harĩa hothe ũrĩ nĩ ũndũ wa gũcagũra metha ya Kagoni nĩ njĩtagwo Monica Kagoni ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ na metha tũmĩarĩte thĩinĩ wa itũra rĩtagwo Ndarasha nĩ na gũkũ mwena wa Juja county ya Kiambu tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũirĩtu ũmwe ririkana kiumia kĩhĩtũkĩte nĩ ndakũreheire rũgano rwa mũirĩtu waugaga atĩrĩrĩ athiĩ Saudi rĩ mbeca iria athũkũmire rĩ akonirwo nĩ an online lover muthenya wa ũmũthĩ bado ndenda gũkũrehera rũgano rũrathiĩ kũhanana na rũu mũirĩtu ũyũ ndanakonwo nĩ online lover no akonwo nĩ mwendwa wake a lover na nĩ arauga nĩ ateire mbeca nyingĩ mũno mbeca cigũkinya o hakuhĩ 100,000 nĩ agũtwĩra kũhĩtũkĩra mwanake ũyũ etaga mwendwa wake nĩ agũkorwo agĩtũtarĩria ciorire atĩa na bata wa tabarĩra ĩno rĩ kana bata wa show icio igĩrĩ twĩkĩte na nyingĩ tũgwĩka rĩ twenda kuonereria mũirĩtu especially ũrĩa wathiĩ gũthũkũma mwena wa Gulf no nginyagia ũmenye kwĩbanga kĩmbeca na no ũratũmĩra mbeca ciaku na ũramũtũmĩra cia kĩ na kana nĩ mwagĩa na agreement o yothe ya kũmũtũmĩra mbeca ciaku because we understand kũringana na arĩa twarĩtie nao ndũngĩhota gwĩtũmĩra mbeca ciaku directly to your account we understand that na hino tũgũkorwo na tũkĩarĩria na tũgĩikia ihoya kũrĩ financial institutions no nginyagia mũkama up na njĩra cia gũtigĩrĩra airĩtu aya mathiĩ Gulf nĩ marĩtũmagĩra mbeca ciao thĩinĩ wa account ciao o enyewe hatarĩ na mũndũ gatagatĩ-inĩ no mbere ya twambĩrĩirie rĩ tabarĩra ĩno tũnyitĩtwo guoko nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya AMG Realtors na tũrĩ na project citiganĩte kũrĩa mwena wa Nakuru kũrĩa mwena wa Nanyuki kũrĩa mwena wa Kantafu na mwena wa Juja na Juja ngoretwo ngĩkwĩra maita maingĩ igũrũ rĩgiĩ Juja ũrĩa nĩ project tureta Juja Prime Phase 2 ĩkairigĩrwo na rũthingo rwa ihiga there's a modern gate hena maĩ ma borehole koguo maĩ matiriagaga makanjũ mora wĩna ma borehole nĩ kũndũ kwĩna security nĩ kũndũ kwĩna gated access mũndũ ũraingĩra na ũrauma nĩ andũ marathũrimwo na nĩ broti ci handũ hega mũno ready to build broti ici ũkenderio na cash offer ya 2.6 million na ũngĩenda kũrĩha kahora rĩ ũkũhũrĩra Martin mũbangane a payment plan na kũrĩhio ciringi 2.8 million no ndũ ũhoro makĩria rĩ aranĩria na Martin na namba ĩno tũkũhete haha na ũkũnjĩtĩkĩria nyite ũgeni mũirĩtu wĩtagwo Margaret Siombua karibu sana Magi thank you so much na nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ wanjĩra haha nĩho ũkaga kũhoreria meciria nĩho horeraga nĩho ngĩhota kwarĩria wega ũhoreire haya ũrĩa ũkuga niĩ nĩguo ngwĩtĩkĩra so Magi karibu sana metha-inĩ ya Kagoni na nĩ wega nĩ gwĩtĩkĩra gũka kwĩyaria na kwĩitũrũra tũkũmenye o hanini tu Magi aumĩte kũ Magi aciarĩirwo mwena wa Thika handũ ha gwĩtwo Del Monte tũgĩikara kuo mwaka ũmwe then my mom
tukiinuka gicagi kuria akihikite kwao ni gwitu ni Nyandarua handu ha gwitwo Olkarau gatura getagwo Ndemi. Nikuo kwanyu? Riu nikuo gwitu. Nikuo thomeire no karikiria? Thomeire Ndemi primary, high school ngithii Aberdare Girls na Millennium High School, gicoka ngirikiria Murang'a handu he gwitwo Swani. Kawari munani. Aca thukuru icio ciothe njaumire ni kunana. Thukuru ya mbere yari private Aberdare Girls na yahingirwo ni management after 1 year ugituikika ndiri na management anga kiki gukihingwa tugicokerio school fees itu. Ngithie Millennium nakuo bado yari private no diari gutiai na mathomo mega, so my dad decided ni shift njuke Murang'a. Na riu ngioka Murang'a riu niguo ndokire ndina pregnant. No riu ndiagitigire thukuru. Wari form K ukigenda? Form 2. So wagia mwana ni wacokire cukuru? Ndagia mwana ndacokire o immediately o mwaka ucio tondu na ndongithirie mwana 1 week 2 weeks. My mom akithira ni agukua murigo wakwa ndangitikira nyonanagiririo bara. Ni mistake da make na erindi kunyitirira. So ngicokio thukuru. So ni warikia form 4? Riu ni ndariki form 4. Fast forward Magi, wathi Saudi mwaka uriku? Ndathi Saudi mwaka wa 2019. Wathura guthie Saudi niki? Okay, ndarikia thukuru ndiathire na mbere na mathomo ni undu wa finances. Then our family is a bit bigger. My dad has 3 wives. So kwira aria mari mbere yakwa na ningiri wa kimwa mutumia uria munini. So my dad died stable kundwara thukuru. So ni ndaikarire nja kahinda kari ka mwaka umwe. And ngiona ngirwo ni best fulani Saudi ni kurathio. And ngika mathabu mariri ndire thukuru, ndire wira, o ni mwana, like I'm here. Niki ndireka. Agiuga no go risk. Niguthi nikiuga mwana wakwa ugathukume. Na wathi Saudi ri ni ukucemania na mathina maria tuiguaga airetu macemanagia namo Saudi, kana we uguthii ukore nyumba njega na wirutire wira waku wega? Okay, nyumba yari njega na ni ndarutire wira wega. Na okay, wira wake ri muritu, wira ukoragwo kundu guothe guti handu ngirwa ati wira ni muhuthu. Koguo wira huo wari muingi no ati kuherithio kuga anga ni uhurirwo anga ni wikirwo ni personally hakwa ndiagereire. Na ni uguikara gwa gitonga kiu miaka iyo iri? Aca ndiikarire, nitwakinyire handu argument tukihakigana ka argument nie na mwana madam and ikibidi njoke office. Wacoka wabici riu gutwarwo nyumba? Ndacoka ofici ngikora riu ngitherwo nyumba, in the process ya gutherwo nyumba ri ukigia corona. Riu niguo 2020 January ukigia corona. So gugithiru arafu ni mararega kugira iretu tondu nao ni maretigira na ofici nao ni retiga gugutwara nyumba iria tondu batiamenya kana nao ni arwaru. So ndaikarire ofici kuma January, February, March, April na May itari wira. Riu ndirathukumwo na kiati kindu ndiratuma. Na wathire Saudi guthukuma? Na miaka 5 nduri handu thukuma? Riu miaka 5 ndithukumite handu no riu andu othe moi ndi wira. So ngiuma hau riu niguo twari na muiretu ni best yakwa ona currently Saudi ndikumugweta ritwa niwe wahurire thimu. Ahurira thimu akinjira we ni orire nja kwa mwarafu wake tondu anga ni aherithirio kiki nenja na nikurari hanwo wega muno. Mundu enja ni kuga atia? Ni tuigua mukiuga mundu ni kemboi. Mundu kemboi ni kumaanisha atiriri we illegally bururi-ini ucio. Ni kura urite we mkimbizi like ndubati gukorwo kuu. To ni wauma kwa contract? Contract kura wandikitwo riu ukiuma Kenya ugithi Saudi ri he contract iro sainaga wathi kwa mundu fulani riu kuu ti kuorira nduri office nduri moko-ini ma mundu riu we uguo ni kururorora kuu. No we kemboi ni ukurihwo wega? Ndi kemboi ni ngurihwo wega biu tondu kwanza nyumba ya mbere ndambiririo na 2,000 cia Saudi, 2,800 cia Saudi. Icio ni mbeca cigana? Kindu 60 na 60 na
riu icio nicio ndarihagwo kuu na rimwe no kone umirire wathi wakora kwina part time warihwo magana matatu mana tondu raruta wira no nginya utuku guku wi wira mweri mugima wi wira no ni uraheo thikũ 2 kana 3 cia off riu ngeinuka off uthi ukore kwina ka part time ni wathie ni uguthukuma no ni uguthukuma 10 thukume ibao thukume 5 so like in a month roughly no athukuma 7 roughly mweri ndathukuma 70 ukemboi ni uguikara ihinda iraya ukemboi ndigũikara ihinda iraya ndaikarire mieri kindu 6 ngiciria kuinuka na apply visa ya kuinuka no ndiakimenyaga ati ni hari ka process ukiinuka wi kimboi so ndathi apply visa ri ni matumeire mwarafu uria wanyandikite wira notification ni ndirainuka na riu mwarafu wanora gwake ni akoragwo na uru muingi muno tondu riu uraruta wira kwa mwarafu ungi utaguthikineire kuruta mbeca utakuriheire gukuruta Kenya na maruta ona kindu milioni 2 kuruta guku understand so ni igua ruo ruingi muno ati warutira mundu ungi wira riu ni kuinuka urainuka so no akuhingithia nigetha uherithike nawe understand so muthenya ndari nyinuke ri ndakinya airport ndathire ngirwo visa yakwa ni ngaze we airport na bagi ciakwa na bagi ciakwa nguite you can imagine the embarrassment ndacokaga ngiriraga nginya ngikururia bagi tondu nginya bagi nona bagi ni ciikiritwo ndege-ini ya mirigo riu we nawe riu niwe urathii wikie fingerprint nigetha uingire ndege ndacokeire hau riu nginya bagi ciakwa ni cithiite riu nderwo thiunguke na ngana kwa ngathi ngoe bagi na kuu ni gwa kanjo ni cierwo ni cicoke riu ndiguanetie bagi njokete ngiriraga so ndanyitirwo ni stress na ti stress nini tondu nginya ndege no ni nderihira mbeca icio ni ciorira mbeca kira ici cio the process ya visa kiki no ni ndirerihagira understand so nginyitwo ni stress riu ngiambia kurira riu ningi ni wira ringi uguo ndacoka nyumba kwa ndarara ri ona ni njona rugano ruru ni akuririkana ndacoka ni ndahanitha mundu warwara ndiariaga ndiethambaga ndiekaga undu wothe ndatinda nyumba na thimu ngirite ndaikaria wiki imwe na ngucia ni arakarire so ona Sunday ndarara ni mutumi ni mundu umuhostaga gwake Saudi ndungikombora nyumba no ukomboreirwo ni mundu rume understand ukomborwa ni mundu rume na ID yake tondu ahiki Saudi matitikite ukombora nyumba nduri na privilege wi muhiki whether ni wi wa kuu kana wi wa guka ndubati ukombora ubati ku own nyumba so ruwe ni mundu ukomboreirwo nyumba ni mundu ndiika ni ndugu ndi hau ndingota gutariria yo ni personal issue yake ruwe ari na nyumba ena nyumba yake riu akamuhost riu ithu agatuhost tumurihage na urihaga 1,000 in 6 months 1,000 in 6 months icio nta mbeca cigana icio ni 26 in 6 months so wahe off kuria uthire ugoka guku ugoka guku na riu ni ukirihaga irio muthenya ciringi gibao gibao gia Saudi no muthenya thiku ici wagikara guku oko rucini gibao ranji gibao na hwaini gibao ta ciringi 8 cia kuu riu tuga ni icio ni 2,500 muthenya o muthenya koguo mundu urahota kuria irio cia 2,500 ni mundu urathukuma wega o muthenya na ni arariha 26 cia ndarara niguo ndirigwo kimwita so riu airport indo ciaku wacokerio ri ugucoka kuria kwa ndarara gucoka kwa ndarara ndie na kundu kungi ngithi na tondu kwa mwarafu ni ndiamwirite ndigukorwo wira uguo ndingicoka kuu riu ni njuke ngietha wira handu hangi no ndoka ndanyitwo ni stress ndaga kuetha wira handu hangi ndamba ndaikara so ona Sunday ni ndahurirwo ni mundu fulani ndathia kurutira wira gwake athia yari part time ndathia mathaa meri wathi ukamoknize ukuruta rukungu nyumba uguo kahura hura ukamuthambiria indo okorwo na nguo cina giko ukahura na macini ukahura bathi tuge part time ya mathaa meri kana mathaa meri na nuthu uguo riu akihurira thimu akinjania arenda thinga murutire wira ngiuga atiri ona korwo ndina stress ici ni mbeca cia haraka reke thie nyinuka tondu ndiha magana 300 kana magana 350 na kandihira taxi so ngithie ndathie ngicoka ri ndakirihirwo mbeca ciakwa na nyina ngicoka gukinya nyumba ri ngikora hatie mundu uranjariria na wifi yakwa ti connected ngimuria kari kigithire na mbere akinjira wifi ni eguire ngikira riu mwe turia twakoma nake oriri umwe ni atigire thimu yake hau akiuma agithi kitchen ngioya thimu ngihutia hara iguru ikinyonia ina wifi na kwanza ritwa ni riria uguo ni password yakwa ni ocenjie ngiuma ngimoria atiriri ona iko no kiri mutikinjire ndihire mukinengere password na ningukimuriha
Akĩnjĩra rĩu we ona kwamba kũrĩha mbeca cia irio icio ciothe thikũ icio ikarĩte gũkũ nyũmba kana kwamba kũrĩhĩra wifi. Ngĩkira ngiuma ndauma ngĩthi kwa neighbor marĩ arũme ahĩndĩ. Ngĩgũthagũtha marĩ na wifi na nĩ akinyaga gwitũ ngĩmera manjĩkĩre wifi nĩ ngũmarĩha onokorwo nĩ 50. Aumire nja anegenete asijaribu kuwekewa wifi una Kiarabu rĩu acio makĩiguaga ndakageri gwĩkĩrĩrwo wifi nĩ ndarega tondũ mwamwĩkĩra wifi ndarĩthiaga we wĩra. Nĩguo ndacokire nyũmba ndanyitĩte mbeca na gĩbeti kĩrĩa ndarĩho gĩbeti nĩguo agũthire akĩndunya mbeca iria ciarĩ hau thĩinĩ iria rĩu ndarĩhĩtwo magana macio 3 ma 50 na akĩnjĩra njoe nguo ciakwa nyũmethie. Hĩndĩ rĩu tũrarĩrĩria ũhoro wa thaa cia ũtukũ. Ndaigatwo nĩ Mũgĩkũyũ mwenzangu ti Mũjaruo kana Mũrugongi. Ndaigatwo nĩ mũndũ ndĩrera wĩ mwega akageithĩka. Rĩu waigatwo na nĩ thaa thita cia ũtukũ gũthiĩ kũ? Rĩu ndorũraga Saudi nja. Ndiamenya nĩ ha ingĩthiĩ hatirĩ mũndũ njũĩ ingĩaria nake ingĩthiĩ gwake. Ngĩkinya handũ rĩu ngĩdecide thiĩ handũ njũĩ hakorwo na thigari thiĩ ndenyitithie makĩnideport. Makũdeport. No ndagĩthiĩ hau manjĩrire matiranyita airĩtu a Kenya for now maranyita Ethiopians. Nyambe njoke kũu ndau. We twaroka deport makũrega. Manjĩra rĩu wetha for now twanyita airĩtu Ethiopians tondũ kwĩna kesi hena mũndũ maroragĩte. Thaa ici tũtirenda Kenyans. Wamba ũthiĩ ũcoke kũrĩa uma ihinda rĩakinya nĩ ũgoka. Rĩu niĩ nĩ kũrĩa ndĩrarĩra nguĩte mabagi rĩu nĩ kũinũka ndainũka ũguo ndarĩ na bagi cia ihũrĩte indo na nĩ bagi 3 na ndirĩ fair tondũ ona mbeca iria ngiuma nacio nĩ andunyire. Ũguo niĩ ndorũrire like no gũthiĩ gũkora thĩũka ndũrĩ na handũ ũngĩkoma. Nĩguo ndahũrĩire my dad rĩo gũkũ Kenya ngĩmwĩra ũrĩa gwagĩthiĩ. Rĩu my dad ona athekagĩrĩra akĩnjũria rĩu marĩ na rĩko nĩ Nairobi handũ njũĩ ingĩkwĩrĩra ũingĩra handũ fulani kuwa nĩ kũrũ niĩ itarĩ ndathiĩ. Nĩguo oire thimũ akĩhũrĩra Cecilia. Cecilia nĩ mwene agency yakwa na nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho mũno. Nĩwe ahũrĩire akĩmwĩra nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. So Cecilia akĩmwĩra ũrĩa ngwĩka rĩ ngũhũrĩra ofici ya kũu metĩkĩra kũmuoya nĩ sawa marega ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩka for now tondũ rĩu nĩ kũrorire nĩwe worire. Rĩu ona thirikari niĩ ndĩngĩnjũria ũndũ tondũ ndarĩ under agency kana Mwarabu kwa nĩ kũherithio araherithio nĩ ũndũ ingĩhota gũte. Ũguo nĩ mũhoe Ngai ndahũrĩra Mwarabu ũyũ etĩkĩre. So akĩhũrĩra Mwarabu ũcio na Mwarabu ũcio akiuga ndarĩ na thĩna. Ndakĩũria ndĩ handũ location. No in the process ya gũtũma location na kĩrĩ thimũ yakwa ĩkĩhora mwaki. Rĩu ndiĩ namba ciao na mĩtwe no ya dadi witũ na ndwĩhoya Mwarabu thimũ hũre mũciĩ. So niĩ ndakomire handũ bara-inĩ ũtukũ mũgima gũgĩkĩa. Ũtukũ mũgima gũgĩkĩa. Na rĩu gwake Saudi arabu mathiraga bara kĩndũ thaa 9 cia ũtukũ nĩguo mathiaga gũkoma. Ũguo gũkĩra kwao bado no rĩ. Magũkĩra macereirwo. Arabu no na rĩu riũa rĩa Saudi gũkorwo rĩrĩgirania matiũkĩraga tene tondũ rĩkorwo rĩrĩ hiũ mũno. Ũguo mokĩrie kĩndũ thaa 7 thaa 8 thaa 9. Rĩu hĩndĩ nĩguo rĩu niĩ ndĩ bara harĩa ngomete noho njikarĩte rĩu na indo ciakwa na mabagi. Hatirĩ mũndũ ũranjũria nĩkĩ kĩũru. Nĩguo rĩu ndonire nduka yahingũrwo fulani ngĩthi ngĩmũria kana no etĩkĩre kũnjanjĩra thimũ ndenda gũtũma location nĩ njũrĩte. Akĩnjĩra nĩ sawa tina na akĩnjĩkĩra wifi. Rĩu nĩguo ndandĩkĩire Ahmed message arĩ Uganda akĩnjĩra okay reke ndume mũndũ wĩ ofici fulani akũgĩre. Rĩu ũguo nĩguo niĩ ndacokire wacokire wabici na wacoka wabici ũnjĩrire nĩ waheirwo wĩra wake. Ndacoka ofici ngĩthi ngĩkora he accommodation fulani airĩtu mangĩrĩa thĩna me nyũmba rĩ mahũraga thimũ ofici. Rĩu we nĩwe communicate-aga na airĩtu arĩa nĩgetha ũmenye thĩna ũrĩa menaguo. Okorwo nĩ thĩna ũngĩcũvĩka me kũu rĩ ũgacũvĩka. Okorwo ti thĩna ũngĩcũvĩka rĩ ũkera ofici ĩmagĩre macoka no kera Mwarabu amũcokie. Rĩu woka tũgagwethera nyũmba ĩngĩ. Rĩu nĩ ta rĩu atuĩka manager wa airĩtu. Rĩu ndatuĩka manager wa airĩtu kuma mabũrũri 5. Warĩ Senegal, Uganda, Ethiopia, Kenya na Philippines. Wĩra ũyũ wa manager rĩ ũkũrĩhwo ta mbeca cigana o mweri? Roughly nĩ ndarĩhagwo kĩndũ 60,000. 60,000 roughly. Na kũrĩa wĩ Kemboi nĩ gũthũkũmaga 70,000 per month. Haya nĩ mwaiguĩra mwĩroreri ũrĩa mũirĩtu ũyũ hihi mbeca ciake aciona na thĩna kana no hũthũ ũhana atĩa. No nĩ arauga atĩrĩrĩ mbeca ici ciake rĩ ciokire kwĩguna na mũndũ
etaga Mwendwa. Reke twambe tũrũgame o hanini tu nĩ tũracokereria. Tũracoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya metha ya Kagoni. Tũnyitĩte ũgeni Maggie Siombua na mũirĩtu ũyũ nĩ aikara Saudi mĩaka ĩrĩ nĩ ĩrĩ mĩaka ĩrĩ na nĩ akiuga ndanauma na ũteithio mũnene Saudi tondũ he mũndũ wamũkĩririe wara. Na Siombua nĩ watũtarĩria rũgendo rwaku rwa kũingĩra Saudi mawĩra marĩa mothe waruta warĩkĩrĩria nginyagia wĩ manager wacoka Kenya. No before ũcokete Kenya rĩ nĩ ũkũnjĩrĩte warĩ na Mwendwa. Mwendwa ũyũ mũcemanĩtie online kana nĩ mũndũ mũyaine wambe ũtũthererie hau? Nĩ ndamũĩ no ndiamũĩ mũno, tuge twarĩ ũrata. Ũgĩthiĩ Saudi rĩ mwandĩtĩte ta ihinda rĩigana atĩa? Tuge ta wiki ĩmwe. Wiki ĩmwe. So nĩ amenya nĩ wathiĩ Saudi. Rĩu nĩ twathiĩ ngĩmũkora at that time ngĩmũmenya rĩ arĩ gwa sister yake, ikaraga gwa sister yake. Na nĩ akĩhenangirie tũmaũndũ ndiamenyaga nĩ gwa sister yake by the way, ndoĩ nĩ gwake tondũ sister yake ikaraga handũ hetagwo Komarok. Na nĩ Komarok kũndũ kwĩna indo. So ona akĩhũrĩra thimũ rĩ rĩu ndĩ kũrĩa ũguo hĩndĩ twamenya naye ndiumĩte njũkĩte kũmũcerera kana no ũrĩa ũbĩcite yake ũguo. So rĩu ndamũmenya wega rĩu ndĩ Saudi mũkĩaria na tukĩaria na video call. Rĩu nĩ akũnyonithia gũkũ nĩ gwake, nyũmba nĩ yake, kila kĩndũ gĩothe nakĩo nĩ gĩake. You understand? So ndambire gũtherera kũnjĩra ndarĩ indo no nĩ ahũthĩrie, nĩ mũndũ wĩna ũgĩ mũingĩ mũno na kono ahũthĩra ũgĩ ũcio kũ build the society rĩ no akorwe mũndũ ũngĩthiĩ handũ haraihu mũno. Tareke tũthiĩ ikinya gwa ikinya Maggie. Rĩu nĩ arĩ na ũgĩ mũno, rĩu akũnjĩra indo ici nĩ ciake na nĩ gwake. So on a Saturday kana ga sister yake nĩ gokire kahĩtũkĩte gagĩtana akĩrenga thimũ na immediately nona rĩu tũkorwo twĩ very no korwo very cautious na ikuana igua kaũndũ ta kau kahanĩka niĩ andeciririe wake. So I immediately called kana rĩu ngũcia nĩ agĩkerĩte gathi akĩnjĩra cawa kana ka sister yakwa ĩ gagũkĩte gũcera na niĩ ngĩgĩtĩkia. No nĩ ndagĩire na rĩu ngĩambia kũgĩa na nganja ai mũndũ ũyũ rĩ atĩa rĩu twarĩtie na video call aikarĩte ũũ harĩa igũrũ ngĩona mbica ya mũtumia na mwana na mũthuri. Ngĩmũria atĩrĩrĩ ai na kwani pale juu kwani ile picha ni ya nani? Ebu enda pale upindue kamera nione ile picha. Nitwakiambia kugianaga gicoka kija nĩ mbica sister yakwa ĩ ndarehire gũkũ gwakwa ikarage gũkũ gwakwa. Tũgĩikaranga rĩu ningĩ rĩu aranjarĩria sitting no sister yake mwena ũrĩa ũngĩ akĩona TV. Understand? Nĩ ndaigua sister yake aria na ngĩmũria kawĩkwo akĩnja atĩrĩrĩ kwĩna kaũndũ karahanĩkire nyũmba yakwa nĩ ndĩrahingĩrio ndirarĩhĩte nyũmba mĩeri 3 na ndĩrendekana ngiri 30. Rĩu ndĩ gwa sister yakwa na ngĩmũria atĩ na rĩu tondũ itĩ na nyũmba akĩnja atĩ aca estate ĩno nĩ ya baba witũ akorwo akĩte nyũmba ici cihanaine na nginya furniture rĩ akire cihanaine. Rĩu hau nĩ ndambiri kũgĩa na nganja kaũndũ na ngĩmwĩra njĩre ma nĩguo akĩnjĩrire akĩrega biũ na akĩrega tigwa sister yake na akĩnjĩra gũkũ rĩu nĩkuo gũkũ arĩ thaa ici rĩ nĩkuo gwa sister yake kũu kũngĩ kũrarĩ gwake. You understand? Rĩu na kĩnja nĩ kũrahingirwo arendekana ngiri 30. Rĩu okay no ndakĩgĩire kaũgĩ ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ handũ wa gũkũrĩhĩra ngiri icio 30 na nyũmba nĩ ya baba wanyu rĩ tigana nacio tondũ ti kũrĩa ciorĩra tũi tũgakombore nyũmba. Rĩu mũraria rĩu rĩu tũi tũgakombore nyũmba harĩa tũkwambĩrĩria tondũ ona indo cia family rĩ citigĩkorwo ciĩkĩrĩti njega. Akĩnja by the way ona nĩguo ndĩrendaga gũkwĩra no nĩ ndarigagwo atĩrĩrĩ kwambĩrĩria ha ngĩmwĩra kwenda atĩ akĩnja atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda o ũnjĩhoke kiugo tu kũnjĩhoka niĩ ndirenda ũnyende mũno ta kũnjĩhoka ũrĩa ndakwĩra like ũkanjĩho no getĩkia na ndũkareke andũ anja rĩ mamenye ndeto citu makwarĩrie makwa advice it's between me and you. Na ngĩkĩona atĩrĩ mũndũ ũyũ sawa rĩu kũrĩa arutaga wĩra hĩndĩ ĩyo arutaga rĩ matiarĩhagwo arĩ online so
ati kindu marihagwo ona father nio marihaga kuheo platform ĩyo na ki ũguo ri ndamukomborera nyumba ndamukomborera single ya 5,000 ndari ona ki so niwe urihe deposit deposit urihe rent ya mweri ucio ugure na kila kindu kia nyumba na ni arenda ikare tariri ta presenter tondu akirutaga wira media ini uguo nenda gwake gugicerwo ri ukihane gwa presenter exactly kwa celebrity na ni thirikana mbere cia mbere kumutumia tondu ndamutumire 5,000 ethe nyumba ri he handu mathiaga na thiria kinywa ciothe basi ciakwa cia mbere kumutumia ciari 5,000 na thiria kinywa ciothe ukiwatuma ingi cia nyumba riu makiuma kuu we muriu akihurira akinjatiri na ni rucio ni rihe kaundu ngenda gukwira ndari ukoi na ndiu kana ni ukanjohera no igwa nona ka no ni amba ku prepare ni ndiu kana ni ukanjohera tondu ndiu kana ni unyendete so the following day ukanjira riu ni gatha prove ni umwendete ngimwira atiriri atikina thina tondu ndu cirakihuthikire tugugika atia na citingigicoka riu ona kono kurakara ri ni ngugicokerio 5,000 ngimutumira riu mbeca ingi riu agetha nyumba agikombora kiki akigura indo cia nyumba na kila kindu uguo riu tukiambiriria kuma hau aikara miari eri ri akinjira nyumba eno ri ndiramukenia ni single na ni aracia kioro na mieri no iri maikara ri wewe aikara ri ni ukuriha ni ndirariha nyumba na ngamutumira shopping ya 3,000 o mweri o mweri 3,000 na kuu gatagati ni tuginya kuria kwa yaenda kuria nyama na yaenda guthi kunywa na arata no gutuma cia nyama na cia kunywa ugakimutumira umukenie no riu nona yakwa ati ni haria ngarihirwo ni uguo ni twaumira so na ni ndatwite hoete Ngai riri ngagia mundu ngendianda mundu tungiambiriria nake thi tukure so ria ndonire niguo hana ri I was like okay it's a prayer answered uria ndatwite hoete Ngai ndingenda mundu wina indo kana mundu mutongu ri niwe ndakorana na mundu ucio mundu tukunyinanirira guoko ko ndina igana ngamunyitirira tukire ngia turugame so ni ona ngimuteithia ri yari in that bearing in mind ni ihoya ria nie ndamikite ndingenda mundu tukwambaniriria thi nake so ni anogio ni single riu ni anogio ni single na ni anjira arenda nyumba nene ngikimwira agetha nyumba kinjwa wikara ngimuria wikara ku akinjwa wikara ku Zimamani ngikimwira ni sawa atikena thina thiwe the bed sitter na ni agithia ketha bed sitter ngirinyanya nginyana mara matugera free nundu wa mai na thitima cioka 9,000 uguo ni mweri ndamutumagira 10,000 cia nyumba na 3,000 cia irio na mweri ndamika sure ndamugurira nguo noko ni mifuto iri na shati uguo 15,000 mweri ni yaonaga ciakwa 15 o mweri ni wamutumagira ndamutumagira 15 na riu mende contract uri hagwo 30,000 koguo uguo half of my salary ni urathira agakua nuthu riu ugebanga nayo riu ngebanga no ndira indo ndirabatara kugura uko uguo no ndira indo noko muci kwina kindu kirabatarania mwana ndina ikundi gicagi riu akora tuge mamutu ndamutumira 8,000 no mwana kiathi na 15 no mwana kiathi na 15 pap na riu ndutaite cia gatagati guku uguo gatagati icio ni cia end month gatagati-ini ni utumire cia nyama rimwe ni athire kundi akanja ni marathi handu tuge wira-ini ni kwero matumithie t-shirt cia wira ni magathi me uniformed ndari na mbia ngagituma magathi magagiprinthithia indo ta icio guo haya so ni wariha mieri iyo yothe iri ni arega riu bed sitter riu ni twathi bed sitter na ndwagithi bed sitter ni ngiri yari ya 10,000 9,000 hau uguo so riu ni 9,000 na deposit nona kuria wauma wiragwo wambe wetere mweri umwe nigetha riu ucokerio iria icio na ciacokio ni ona ndiamenye kana ni acokerio kana ndacokeirio haya ni aguikara bed ni akuiganira bed riu nginya bed sitter no ndarenda riu ni arenda nyumba mwiki one bedroom nawe mwega na ni mwega tho ningi mwendete na ndirenda agikue ngoro ri ngigitikira na one bedroom muri hagira riu one bedroom yari hago 14,000 riu meru ndeja riu na 14,000 citiramakia riu weja ni haria gutwiraga ni urathukuma kindu 70,000 riu onake mutumira 15,000 cia nyumba ri ndiramaka na riu coke mutumira cia irio nake uguo 20,000 ni onaga mwejo 20,000 o mweri na wira wake aratinda nyumba tondu cio akoragwo na ranga ya thiku igiri uguo atindaga nyumba riu handu twahingicania ni ndauma nyumba contract ndoka guku
ndacoka office you see the 5 months ĩrĩa ũtarutaga wĩra ndĩndarĩ na mbeca ngĩmwĩra rĩu ĩ tondũ rĩu niĩ ndirĩ wĩra ĩ ngũgũtũmĩra mbeca icio wambĩrĩrie wĩra nambĩrĩirie wĩra wa kwendia lines cia Airtel ngĩmwĩra niĩ ona nĩ mũmwĩri ngĩmwĩra rĩu ĩ harĩa twakinya niĩ ndirĩ na wĩra na rĩu ĩyo nĩ nyũmba ĩrabatara kũrĩhwo rĩu turĩ nĩtũkwenda twĩke atĩa tũnyitanĩrĩre tondũ rĩu nona nginya mbeca cia kũrĩha ofici ĩ rĩmwe ndĩrahũrĩra my dad akandũmĩra rĩu niĩ ndingĩhota gũgũteithia bona ngĩmũtũmĩra ngiri gĩbaũ ambĩrĩrie wĩra wĩra wa kwendia sim card wĩra ũcio endirio thikũ 2 ũkĩhingwo akĩnjĩra nĩ anoga we ndagĩthiĩ akĩũrũragĩria andũ nginya nĩ maramũrora ũru amwe matiragũranga kĩ excuse nyingĩ no gĩkĩrũgama rĩu hau ũguo nĩ anyitĩrĩirwo nĩ mamu wao na sister yake kĩ mĩeri ĩyo ĩgĩgĩthira we ũgĩthiĩ ũkĩingĩra rĩu niĩ ngĩkĩingĩra rĩu ngĩingĩra nja ũgĩcokereria rĩu ngiri 20 mweri rĩu ngiri 20 rĩu ngĩambia rĩu kũmũtũmĩra rĩu nyũmba rĩu ona ndagũkĩhota rĩu kũrĩha wega you understand rĩu hau ndiarĩ na thĩna ndĩ nja na besides kũmũtũmĩra cia nyũmba na cia ikeno rĩ hihi nĩ ũkũmũtũmĩra mbeca ta ingĩgũra furniture rĩu nyũmba rĩ tũingĩra tarĩ kĩndũ ingĩra ĩna ũrĩrĩ rĩu hĩndĩ ndamũgũrĩra ũrĩrĩ na arĩ na ka stove ndiagũrĩte gas agũingĩrie na stove no rĩu aingĩra aruga thikũ ngĩigĩrĩ 3 akĩnjĩra atĩ niĩ nĩ ndĩratogererwo ngũrĩra kĩ gas ngĩkĩmũgũrĩra kameko at that time rĩu baadaye rĩ nĩ kũrabatarania itĩ kĩu no nĩ athi 1 bedroom na no nginya gũrĩrwo itĩ so nĩ ndaihũririe nyũmba ĩyo kĩrĩa gĩothe ũĩ mũtumia nĩ abataraga nyũmba yake na nyũmba yake tondũ ũratanya niĩ ndacoka Kenya rĩu ndĩroka tũikaranie mũikaranie koguo wambe ũthondeke nyũmba rĩu hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndamũhe namba ya my mom na my dad na rĩu ona ndĩraũnduraga mũno nginya ũmũthĩ ũyũ ĩ nĩ maragi na mwana wakwa na nĩ ahete mwana wakwa hopes nyingĩ mũno na rĩu nginya ona ingĩahũrĩire mwana tondũ nona mahũraga thimũ mostly ndahũraga video call ndarĩ na thimũ igĩrĩ ngahũrĩra video call na ngahũrĩra mwana video call ngama connect so mwana ũyũ niĩ na baba wao rĩ tuikaraga handũ hamwe you understand so na ingĩahũrĩire mwana thimũ anjũra kwa pidadi understand rĩu nĩ abuildete trust fulani he mwana ĩrĩa oĩ atĩ like ona ũmũthĩ ũyũ ĩ ndiĩ ndera mwana ũcio tiwe baba ndiĩ ndamwĩra no na thaa icio na ingĩmũhũrĩra thimũ the first thing kwani dadi aongei kwani anipigi simu ucio noguo ndũrĩa angĩnjũria wa mbere haya na rĩu rĩ besides gũkombora nyũmba ĩno kũrĩhaga kũgũra indo cia nyũmba nĩ ndagũra indo ciothe cia nyũmba rĩu nĩ ndaruta wĩra Kĩmboi na ndacoka office rĩu ndacoka office ndacoka office kĩndũ mweri wa 11 2020 ũguo 11 December January February March ngĩdecide kũinũka ndadecide kũinũka ngĩmwĩra ngũmũtũmĩra mbeca aige car wash rĩu ĩno nĩ biacara yake rĩu nĩgetha ndoka ĩ aca no me wĩra ndoka rĩ manage car wash yagĩthiaga wĩra rĩu hĩndĩ ĩyo nĩauma kũrĩa arĩ rĩu kũu ngwĩrire rĩu nĩkuo hĩndĩ ĩyo arĩ rĩu thaa ici current kũrĩa kwathire hĩndĩ ĩyo aingĩra mweri wa 2 nĩathiĩ wĩra ũngĩ rĩu mweri wa 2 rĩu mweri wa 3 rĩ ngĩmania ndĩa cia kũinũka akĩnjĩra rĩu ĩ ndũngĩũka tuikare ũguo reke tuige biacara ngĩkĩmwĩra ndoka nĩ tũkũiga akĩnjĩra aca tiga gwĩka ũguo ũngĩiga ĩkorwo ĩpikĩte by the time wa apply visa na kĩrĩ ĩkorwo ĩpike na ngĩona yenyewe mũndũ ũyũ rĩ mũndũ ũrona rũciũ nĩ ara make sense by the way nĩ ndakĩmũtũmĩire mbeca ndamũtũmĩire ngiri 100 rĩa 50 muige biacara ya car wash agũre macini 2 cia car wash agũre itangi arĩhe kĩwanja ekĩrithie thitima na maũndũ marĩa mangĩ mothe marabatarania ma car wash na nĩ agĩthire na agĩkĩgũra nĩ agũrire macini kũgũra nĩ agũrire no rĩu agũrire macini ĩmwe ndagũrire wengĩ na ndamũria akĩnjĩra cirarĩ na goro na ikiwa no wega tondũ nĩ akĩgũrire macini na itangi na car wash nĩ ĩraruta wĩra na akanyonia na tũgathi nginya wĩra ũkĩrutwo rĩ ikiwa nĩ sawa but the second week after kũiga wĩra rĩ nĩ ambĩrĩirie matharau ndaraingĩra online rĩu kwanza no mene ndamwĩkĩrĩire wifi nyũmba wifi ndarĩhaga ngiri 3 mweri nĩgetha mũkahota nĩgetha tũkahota gũcommunicate nona bundles gũkũ nĩ expensive rĩu ndamwĩkĩrĩire wifi twaragia rĩu akĩambia gũkoragwo ndaraingĩra online aingĩra ndagĩka cigana ona akanja nĩ ngũkwarĩria agakira ngĩambia rĩu kũrakara tondũ ndarĩ atĩrĩrĩ karĩ kĩrathi na mbere ona ĩkorwo no wĩra rĩ wĩra nĩ wandĩkĩte mũndũ what is going on tukĩambia kũnegenani nake na nĩ twakinyire handũ tũgĩtigana na nĩ ndarĩrire mũno tondũ nĩ ngũririkana nĩ ndahũrire sister yake na sister yake nĩ anjaririe na akĩnjĩra okorwo nĩ waku nĩ wa gũcoka wee kĩrĩa ũgwĩka ĩ amba wĩhe ngoro na ũthi na mbere na wĩra rĩu ũrĩa ũkũrĩa nĩ ngũmwarĩria amenye nĩ kĩ kĩrathi na mbere ngĩtũma nginya cousin ciakwa rĩu arĩa twĩ close mathi marie nake
Riu hindi no twatigana ri wira kumbe naguo ni warega uyu wa car wash riu rarehe igana riu ndahota kwirihira nyumba na kuria athi wira kungi nakuo bado ndararihwo you understand so this 1 month ni ateseka you understand riu gicoka tugicoka gucoka noi gutia nyumba gutiari cieko ni endirie atiarihe nyumba ati riu nie hindi ro ni ndamuria atiri na katwacoka no toro ni urarire thina ngithira atia guteka uguo ni wani kwa ndari mutukane ndari gotiri ngukwariria ati anga kiki uguo riu ite gutire nyumba no wira wiho wa car wash wa car wash riu nani kiria yako riu nani twacoka nuona turuna maundu mathi na mbere na riu visa yakwa yauma riu no urariha ite ni wagura ingi riu asa ite ndikugura riu nguka kugura ndoka riu ndakina guku riu na visa yakwa ikiuma ngihariria riu kuinuka na ndigaite thiko igiri akinjira atiriri ndukanere onau kanau na mamu wanyu ndukamere ni urainuka ndendanga kugira ndi wika na beshte yake so noguo mokire mareri na makingira na tugigethi gwake ni ora ndiguthi gwitu yuga wendo ni ndoka ndaikara ru gwake na ru ndahana ndahika ru ana nguhuria mai mam ndimwe ru ora ndi Kenya na twina ngania na makikiaria nake na baba mati ndoke ni sawa no ugethe thiko ke ndorora nduri woka mucie ru nie mbeca ya ndari nacio ri ni ndagurire ite ngigura ikombe ru na biagurite indo cia plastic so rani ru ndenda nyumba decent nyumba to na ingia invite andu aituka na aratari ni nyumba ungihe mugeni kindu like tuka bibi no na understand uri ungenda nyumba yaku ihane so ni ndamcokia atuika ru nyumba ina mutumia na kila kindu kirabatarania na ni wathi haria car wash ni wamiona na car wash ndathie ona haria uguo ka west oko ndiri agithama na ndirame hau uguo ni njui mona video ni makundirikana na ni nderutanagiria muno tondu ona ndiandikirwo mundu ni ndathambagia ngari na you can imagine nyumite Saudi na ndiari na mbeca no na ndirenda kwandikirwo mundu ni nguthambia nginya irori hau uguo riu ni twanyitania nake tukarutaga wira riu nake gukwari ri andikitwo show imwe tu ya Saturday uguo thiko ici ingi ciothe twinake muci mwinake muci hindi ru ndai na uru hindi ru no meru ora ndi na tubesa tunini tu ndiigeire ndoka ndiamuoniri mbeca ciakwa ciothe of which ndoi kana ndi na mbeca oi mbeca icio ciothe ndimuonetie ni icio oi ndiri na mbeca ingi uguo ni oi mbere na thutha angi ndiga ndiri na mbeca ingi uguo ni iria ndokite nacio ci muhuko ri nicio twahuthirire igithira na car wash nayo ri nona ni hindi mwamiga ndira pick na ndungikorwo ki expected twiga biashara niyo muraria niyo irariha wira niyo irariha nyumba na niyo murekira nona ni kuhuma so riu nirarihe magana meri tondu ndiramenyekana muno muthenya umwe magana meri muthenya umwe ni icio itirio ni irio so riu akiambia gukorwo ena tumatharau ngiambia kuona ni ambia gucenjia agokaga arikagia show thinacara na mbere-ini igikinya na nduthu akoragwo nyumba riu ikiambia gukaga thaa 4 muriu thaa 5 ndarenda kurio kiuria na muthenya ni ndamuririe kiuria na akihura haro yari nene uru muno na akizira ndauga ndikanorio kuria nyumite kana kuria ndathie na thimu yakwa ndikanahutio agicenjia password na niria wamugurire riu thimu ino kwanza thimu ino riu turacirira ri ndatumira sister yake mbeca cigana 16,000 agurirwo thimu amugurire thimu a birthday gift ati riu a surprise amu surprise ni ndamugurira riu thimu ino ndiragirio na ino ndirahurirwo ri ni ni muguri ni wogurite 16,000 na riu thimu ino ndagirio ri ni muhiki wahura twinake ndamioya no understand no uria like oya ya kirega kwari riu auga haru ngimarehe thimu iyo riu ngioya ndahurirwo thimu ino na ndahurirwo haro yari njuru pio no riu ni mundu wi gucuthi mundu wi guthaitha so after that nya gukwaria kwira aca ni kurakara ndakarire kina kiki uguo na ni ndirikana kwiri ndainuki akenyinuki kwao nginuka kwao mucie na ndainuka kwao ari na show anyirukiri Friday na ari na show Saturday so ni abidru acoke na tuikarite na mamu wao ni anjuririe atiriri wa decide kuhikio ni mwana ngimuria mutikugiana niguo anjirire ngimuria wanjuria uguo niki akinjuria ng'ani akiri hindi ararikirie thukuru ati ngimwatiriri nie ndanjiraga ena miaka 27 akinjia miaka 27 yao na ni hindi arakinya miaka 23 tondu ora ni college araregire arandike media-ini ni ndamakire
no ru already ni uhikire riu ona ni mamu wao rakwira, you understand? Na riu ke mamu wao akarwa no gothe mamu wao akanjwa atiriri na wetikia biu biu mbeca icio turamutumagira ri na no ona ni ndiramutumagira mbia riu nginya mamu wao nake kumbe onake ni amusapotaga tondu ni aramenya ndari wira ndari aramuhe uhoro wakwa mundu uyu uhoro wakwa no sister yake no nake ndaramuhe uhoro wothe ati ni ndikapa some things. Understand? Na ndienda kumwandika gwi sister yake ndieraga mundu ona aratakwa ndiamera ni ndimutumagira mbeca tondu media ini na ndirenda hana tari kuigwo. You understand? I want ndienda kumuhithirira tondu ndira tunguro nake na ndienda kumuhe respect ya mundurume. To andaiganite ndimutumire mbeca ndimutumire 30 ndimwire 15 tumira mamu itumire niwe wamutumira. You understand? So ru mamu thaicio no ngimuria thimu no akwira na tumirwo mbeca ni mwanake ucio. No ndoire ndatumaga. Na nitũigua video ria kumaka muno. No ndenda kuriri agie ka respect karia kamucie to na ngimutwara ri mamu ni akuona ndahikio ni mundu responsible. You understand? Riu no mamu onake ni oka hende to ici. Riu ni ndambirio na ni kumaka ngirigwo atiri ai akurathi atia. Ndoka ndamuria kinjira ati to ni ndakuheriria trust ri ni ndariga ngakwira mari ngimwana ndoka ndakwira uhe gibande giaku ndo ahithirio kinjira ngagikoragwo ku kinjira sona gikoragwo hare uguo ni kurira ndariga ngakwira mari. So riu ni twambia kugiana ki ndara understandika inegene ringi na nie ri ni arenda ngie mwana hatiki ndahuthagira to be sincere na ati undu like hatiki ndahuthagira but I never got pregnant. Na ndio niki no ni ahete pressure nyingi pressure ndaikara nginya ndi nyumba ndirage ngirigwa ati kwani mbona nikitagia mwana. You understand? No ni mbona juga no kono reasons cia ngai cia tumire and ni ndirikana ngimuhe rugano ndari ki form 4 ri he mwanake twa ndigucokia thutha he mwanake twagire ndugu nake na ngigia nda ndagia nda ni agire thina at 2 months ngirwo nyungu yakwa ri iraneneha no mwana ndarakura. You understand? So ngiro ru no irutirwo riu hindi no turanegenania hindi ru twambia kesi ni ndamuhoire karugano gaka nigetha tugithi thibitari ngiro kana ni gathina karia ru ni ndiramwira ndimuhingukire ngoro ndi free we yatandio ndungi na ugituika ni kuruta warutire ngano nyingi ki akihuria mamu wao na baba wao akimera baba wao twatheka na mamu wao magitia kuhuragira thimu riu gugikira uguo and one day ndirikanaga riu tutai na wira ri akiuga ni akwendia macini ya car wash ngihurira mamu wao na riu ndoka wira-ini ndakwa ndiri ho na nyumba ndiri kuo ndamuria kinjira ni endirie ngimuria ciikumbia akinjira ndakunengera ngihurira mamu wao ndahurira mamu wao akijeti ni ngumwita njarie nake menye thina wiha so ni atirwo on the next Sunday na mamu wajete ni agutwita turi eri tondu ni ona uria njui ni atiri ona thaa icio ngihitirio mwana waku angikuhitiria mena mundu ubatie umete mari eri uthikiririe both side what is happening amwitire wika na magithi makiaria no kahwa-ini anjiri atiriri topic iria tuma ithuothe family itu yothe na niwe uma topic na twa decide uthie niguo ma decide na ngirigwa atiriri mamu onda nahurira thimu na ni ndiramuhurire ndiamura kwina thina uguo ni abati maria ri ahurire thimu anje atiriri agikonda na kinjitae gwathirio uno ni nginya otie muciari ono mari mahurira nginya umuthi uyu ndi ndona thimu ya mundu wathirio tuko ucio riu ndiguthio tuko ucio riu ni tukwaria na tugithina okay riu tu on the process yo tuko no ndo mendanite na tukirera tukiiguithania na gugitiga gwithio. So on the following day tuikaite ta thiko igiri I lost my mom. Ti my mom mujiari step no na ne baba wanyu brother baba wanyu mutumia wake ari ta my mom na ta my mom na ni ndamwendete muno agikua ngikimwatiriri riu no nginya ukindware mathiko anjirire vendarathie ni nguthi ndi wika na ngigethi mathiko hindi riu ona ndiguthondekithio njuiri ona ki na ni ndiretua ndire mbia riu nginya bia ndatumirwo ni mamu wao 1,000 ni nukenya ndarwathi mathiko. You understand? Riu onake ndaguthie ni na ngethi mathiko na mathiko makirika wega but on that day mathiko he anti yakwa ikaraga Kimbo ni ari ngari no ni nguhetwo 1,000 riu mamu akijete wethie baikara ngathi kucigana ni nguona mbeca ngutumiria ucoke tondu uraheo ni nyina riu rugia mamu aru ni atwikire na ni ndimucokagira ngatho muno tondu ngia niwe watumagira nginya mbeca cia irio tondu riu mwanake ndaruta wira car wash ni kirire ndirarehe mbeca riu kuhana uguo riu mamu wao niwe watumagira mbeca rimwe na baba wao
so riu mamu akija te we uguthwika nge thiku igiri ucoke ndona mbeca ni ngugutumira wino winuke ni ndakinya ngikora tata ai akihurirwo thimu akirwo ni lecturer hakeyu akirwo the following day rucini ubati ukona kirathi okay so my aunt wali kimathiko ugire ni araino ni hakimbo na tuikaraga west nona hau ni gukira riu ngika mathabu matire handu andinde ngino githima muao na gwetha mbeca nona wani ndi ya mucaira ngiuga reke heo lift ona ko ndina ikara thiko nyingi njo ucoke uguo ni ndaingirire ngari mwanake atoye no mamu wao amenya na mamu ahurira mwanake ndaro ya thimu ni ndahurira mwanake ndaro ya thimu uguo mwanake ndarame ndenda kumwa ni guka njuke ni guka njukite na ni ndagikwira ni ndagiukire nyumba na ndagikorire muhiki nyumba na ni ndarumirio haro ndateithurirwo tondu ni ahurire haro kai wahura muhiki we riu ndakinya riri ndarakara ndamoria niki areka na muhiki riu nake ni atuika umekuja kwa nini nilikuwa nimekwambia ukuje nini ndakwete nginya Friday umuthi woka gwika atia so ni ariri nake ari na kirehe thina muingire haro kirutu kia bikuruwa ruona ni ndambi kuhura muhiki ni ora riu ntwatigwo nake ni ahurire haro yari njuru to ni ndirikanaga ndekete ngui abungitwo ibungo amituanirie uguo ikiuma na andu aria mari brought iyo korwo no marie na korwo no ma comment haha no mauge ndaumire nja itari nguo ndari na mbura na thuru ari theri utwireirwo nguo na ahurire ngundi igiri cia maitho ndaumire ni ri wakwa ni uramenya direction ni ino uhingite maitho kamenya murango koragwo haria uguo niguo ndaumire ndionaga kuma nja ndaumire njugite mbu riu neighbor yakwa ari muiritu na niwe waumire akinyita akizuri kare kingimanita mbau nengere cuka na uhingure nyingire gwaku tondu ona ndirona niguo anyitire guoko akinyingiria akinjoha cuka riu mwanake nake ni amaka niambia kuja babe surudi kwa nyumba si haikuwa hivi sikuwa nadhani tafika hapa na riu ngimwana ni ndiracoka nyumba so ni ndaheire muiritu uyu namba ya my dad ngimata hora baba itu tondu ni akunjura ingicoka nyumba iyo uri aninga na ni akoretwo nja ta thiku igiri ngukuringa ngurage andu anyu mariguana ngano na uko ndu gukua hatire mundu rume ugakwiririria we so riu riria nguthoguo riu nginya guku ibite yo nginya ni ndaura thakame kiki na kiri ni ndetigithie gucoka and muiritu uyu yakihurira my dad akimwira niwe muiritu fulani ni muhure uru muno dadi akimuria muikaraga kwa akimanika west handu fulani akimaru ici ni utuku tondu kwari utuku fio dadi akimani ici ndingimeki guka uria mugwika ri tathio he namba ya landlord niguo landlord yagitirwo agiuka baba itu akimandukareke muiritu ucio acoke nyumba iyo ni wakwa na ni ngugutumira fia rucio akaroka kuinuka ainuke so the fall utuko ucio ari mwanake agiuka akiguthagutha murango ayuka akiuga arenda kwaria nanie mwitu akimatiriri in one condition ndukumukuhiriria kwaria ni mukwaria ndi haha akiingira akinjariria akinjira we akugeria gu protect kaitu kana tondu akona taingikora kana tukiaria nake akinjira njoke nyumba o we ndongicoka nyumba no ni nduga no na mundu othe huragwo na andu makamujaji ati arahuragwo agetera agikuo niki ukoragwo ugiciria mundu ucio ni agucenjia ukoragwo ukihe mundu ucio chance ya gucenjia ona atarucio rugakia ruri wega gukira umuthi uria gugukite ukona mundu ucio ta wa muohera umuthi ri ucio tagacenjia na yo no situation iria ndari na agithaia na agituria maru na agithaitha biu na agicoka nyumba but my dad ni ahuririe thimu akija ndero ni wacoka ku ngimwira yakithia mama ngi wakua ugukua kitondu ni njue ni ukuragwo ni mwanake ucio ko tangithikiriria na my dad ni arakarire no ngi decide ku side na mwanake kumbe mwanake no gwitua aretua na ni tugicoka nyumba na tukiaria na akiandikira my dad na record ya text yo andikire my dad na nyandikire dad message nene muno akimwira ni sorry ndageka uguo ringi riu kwari mweri wa 10 riu twaikara thiku ta igiri riu ndio muibudi yake ibuka kahora kumbe ri anga ni mundu wa mwirite ndukareke athie ahana uguo ahana ureke ambia hona riu nake ni akumirira na ndugathie wandikithie P3 exactly ndigandikithie P3 riu ni nani ni njuga korwo ni arekire nyume hindi iyo ningiandikithiri P3 so ni ahuthirie kauge fulani tugikana nake ta thiku igiri ngikora riu ritho ni rironekana biu ndungihitha mundu no ritimbite uguo ri ahanaga riu hindi iyo riu rina thiku igiri niguo anjirie riu tondu baba nyu augite winuke ri ndeciria winuke understand ngimwira no tugithire nawe tondu akiugite nyinuke
hindi yo wahurite uguo thaici no tugithirana nawe ni akirehire bunjo na akirwa haro yari njuru akiwa kuhura ringi riu akihura ringi riu no nda decideire kuoya indo ciakwa nyume thi withiire haya reke twambe turugamio hanini gicunjĩ gitu gĩa gatatũ ndireciria nĩ ũrathiĩ na mbere na gũthoma maũndũ matiganĩte megiĩ tabarĩra ĩrĩa tũrĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩnyita ũgeni Maggie Siombua. Thiĩ na mbere na comment, thiĩ na mbere na like video ĩno, na ũririkane comment ciaku please reke cikorwo cirĩ comment cirĩ na gĩtĩo. Na Maggie nĩ watua itua rĩa kuma na gũthiĩ nyũmba ĩno nĩwe wagũrire itĩ, nĩwe wagũrire indo iria ciothe ciĩ kũu, nĩwe ũratũire ũrĩhaga rent wĩ Saudi, nĩwe wagũrire macini cia car wash ũkĩigithia biacara ĩyo, nĩ ũkuma na indo ciaku. Riu hindi yo nigetha hurwo haro nderwo ni unyinuke ngacere ri ndamwirire kindu giothe uwi ni giakwa nikio ndirenda na ria nguthia ruhi akinjuria niki giaku giguku hera rithiti yandikitwo ritwa riaku rithiti ngikimwira na tikiri no ni undu ra uwi ni ati thiini waku ri ni ndicigurite na ni akirutire bunjo tondu akimwira nginya thimu uraria nayo thaici ni ndirathi nayo ni akirehire bunjo muno na akirwa na ni ndakihurire maidada kinjira riu we wakua ni thina waku no ni undu ra ndakwira ona giciko ndugakue nyumba iyo nicio arenda mutigire yo dada kwirire mutigire maidada njirie ndukanakue ona giciko kwanza huthie ndukanakue ona giciko tire indo ingi ciothe ona kindu kiria kinini ungiikia bagi ndugakue umutigire muci ucio no tutikumuhe ihinda rinene to ni njui Ngai uria tucabaga ri akoragwo muoyo so I decided ndoire nguo ciakwa no kiriganiro ni kiria kingi wani na ngiuma na ngiuga ndikamwetha na ngwiciria tondu ni ndanogete ni maundu maria njikite ri ndiaumire ndimwandikire message ona kana kumuhurira ona kana kwenda kumenya niki no undu ra njui ni ndamenyire ni ani blokire WhatsApp Messenger Facebook na kumuhurira na ona wiritwo ni yo dad ndugethe kindu ri nduri wagiaga temptation ga guthie borithi uge ni kiria ndathukumire Saudi ngakionanagia ki ndauma kuo ri ni ndoka na ndaikara ndauma ndoka ndathi mucii ndathie kwa brother yakwa Ngong riu othe marageri kunjariria nigetha undu uri ukinyume na gwi kindu last year kindu December ri ndathiete ndeigiriire kunywa njohi ni stress like riu ndona pressure ria ya andu njari moi ndina mbia na hatire mundu nderaga ndina kurehe mundu ndatumagira mbeca ona ndora moi ni anini muno na ni very close you understand na riu ona othe ri majetiriri we ona we wamutumagira riu ni mambiri kunijudge wamutumagira mbeca ciake kota moi wega ona agura gaitona na guo tugukujaji exactly everybody ona thaici mundu ri okuona akwiyurio uguo no matiramenya atiriri we thiini waku wari na wendo wari na ko build mundu uyu wari na kumunyitirira tondu ona ni kono we wari na mbeca ndi muhikire no koni angia uguo niguo iyo niyo yari mentality yakwa kono we wina mbia ri no kono wanyitirira wanyita riu ona ndaugaga atiri hati handu handikitwo ati mundu rume ni wabati gutumira muhiki mbeca ona yo ngikoo wina mbia ri no support mundu na ni mundu ndirenda agro to grow nake ati tugaga atiriri
Tumire handu fulani na riu twi haha. You understand? So nie ngimutumira that was the kiria iyo niyo yari aim yakwa in my mind. You understand? So riu nie ndauma ri ndi ndoka ndanyitwo ni stress. Ndanyitwo ni stress fio ndaigerera kunyua riu guti handu itoe mugithi haria wathiago. So to saving turia wehithiire ri riu natuo tuorira njohi. Riu natuo to saving tu riu ndina tuori ni undu wa stress na ndiona mundu unginyitirira ha matakomba kuni judge undu even my mom my dad riu onao ri ni marani judge. You understand? So everybody around me against me. Ona wa mutumagira warega gututumira mbeca ithuĩ niki twita ciari aku. You understand? Riu we watigwo we wika niwe areciria yani mundu agua wana miaka 2 ahuthira agua uguo wothe ndagika ya mwico atiga ahura haro guku ndahanaga black ni ngukuonia mbica. So riu we uria riu ndina stress riu ndambia gubuatira kuria migithi ri handu hothe hena muini munene urathi au niho ndakoragwo. No riu ndiranyua na ki ndiranyua na uru wa marakara na ni ndamenire mundu kiuga mundu rume na ni tungethekie na inyu irabu-ini no riu ungiatwikire uke personal twike ni ukunjariria ni ungiamenire muturire wakwa tondu ni ngiakurumira ni ukuruma mundu wega fiu riu ndambia riu nginya my dad riu ndambia nginya kumumena tondu ndiona ario mundu rume ta arume aria angi riu ni ndatwika riu ndahana ni ndatwika ndirenda kiuga mundu rume muturire-ini wakwa ni no njohi ni ndathiaga ngathi na mbeca na nganyua njohi uru muno na gucokia handu itanauma kuu kwa mwanake ri ndicaundihe hindi ndakorwo itarĩ na mbeca ndakomba muiritu na muiritu ni ngwenda thikiririe rugano ru tondu ndamwire muthenya umwe ni aka understand niki giathire na mbere ndi ndakombirie tu eri ngiri 1,000 umwe 10 na ucio ngi 10 na ngitumira mwanake ucio ndingirikana emu yari yake ya mbeca icio ni hindi no twatigana hindi no mweri twatigana tondu riu twacoka no itarihitwo mucara ri riu nyumba ti ndehe na ndia kuhingirwo uguo ndakombire 20 o mundu 10 ndimutumire nigetha arihe nyumba ndarihwo ri ndimucokerie riu nani visa yakwa india kurehirwo twatigana riu tugicoka niguo visa yakwa yauma riu naguo no nginya ndirihire ndege mwanake akinjira ati riwe gwika uguo ukwirihira ndege na mbeca icio woka ri ni ngukona ni ndambia kurihwo ni tugacokeria iritu aria mbia ngikimwira ni sawa na ngikombera iritu na ngikomba mbeca iria riu ndauma riu hindi no ndi guku ndakinya guku riu iritu anao ni mambia gutwika ni mambia kurakara na ni ndapostaga mbica Facebook makanyandikira makanjira njokeria mbeca ciakwa kana akanjita muici kana akanuma akoruma no hau comment-ini no riu ni ndamucokagira ngamwatiriri I wish riu ni nyumite kwa mundu rume riu ndire kwa mundu rume riu ndi nja understand riu ni twatigana ndi ndoka na twatiga tondu ndoka ri ni aregete nyingirage online athiraga tondu we ni presenter ri ndaenda wira wakwa na ucambiki arata kwa rothe mari acambiki na ni njui na mona nyamo ni makumenya ni manjuragia niki giatumire ndoka ndiaragiria andu ndagurirwo gathimu kari hogeta gaturu tondu thimu ra ndai na amiguthirithie ruthingo igikua yothe akiguria gathimu kari gaturu ndikae na ingire online ndakenda kunyona online na thimu yakwa yari na namba ya my mom my dad na baba na mama na sister yake bas ndendaga ikona mundu riu ni ambia nginya gutwika like mundu tahota kumu understand riu nie nginya gucererwo ndarenda na ndarenda nzere na mundu aida jikarage ndi wika ndarenda anything aitwika over like riu nginya ngari yana insecurity nyingi muno ndahurirwo thimu ni mundu arenda kumenya niki tukuga niki tukwaragiria riu uguo ni twakigianaga na hindi no twari na thina ri jikarite under rules ciake nigetha tutigakihitanie yona sana no ni ndakinya handu na ningagitwika rebellious riu tukahithania akarwa haya riu tucoke haria hariri wanathie ta borithi uguo kana wethe wakiri na ari kiria kinginyitika na moko ucokerio riu ndauma ri ndoka ri kindu mweri wa 11 ndi kirabu ri he madam fulani wokire kirabu kiu ndari riu nigetha njoke kumenya ari kuo na akionio ni muiritu uria twari nake akirwo muiritu uria ahikitio ni mundu ucio mukoragwo nake na mutumia ucio ni akihoire namba ni itagukimenya na the following day mande ni ahurire thimu akinjira etagwo ngania na ni mutumia wa ciana ciganona na makoragwo na ngania ndimuye atia ngikimutariria akijana ni ndathie ndakuwi ngimuria toria murata wake ora mangirie nake airport to ni DJ ucio murata wake tamurie kana ni anjui ndakanio nginya ni murata wake amwiria ati ndanjui na ucio ndari akona muhiki wetagwo tani
so ngikimwira tanya ngikimwate okay no akirege tondu no ko he kindu urauma no ni ndakwira thiwe very cautious na ni uhoro githira kumbe muhiki twaria nake ni athire akira mundurume I remember it was on Wednesday mundurume cio ahurire rucini thainya na ahurire thimu yari ya sekondi 4 thimu yari ya ndaika 4 na sekondi 3 na yari ya irumi theri na numithanirie nginya kundu numithanirie na baba itu na mamu itu akinjira gwa ndi muritu like anumire nake njandenda ku record ndumira baba itu ni record pendai na wira wako no na thi yothe ngithira hiki ngoro ni ndigaite ndanginyenda ndangikwenda na ndanjowe na ndige kuhenania kana ni ndamuona kana ni njui kwao niku so ni arumanire na ni mundu arumana ndurahota kwaria arikia futada agithi kurikia ndamuri ni warikia ngai arokurathima na kirenga thimu ni kuma hindo tutiaririe ringi na ni ndaiguire ruo rwari ruo ruritu no ndageria gu fight na riu ni okanyongea ruo rungi ni ruo itae na indo itaramufuatagira ara tigona muhiki uyu anjetire ri ni ndioi ni ndiari ku na ndiatindanagira niguo ndamwandikire message ndamurumire hau ndingihenania no ndamurumire ngimura njokerie indo ciakwa ngimura thimu yo wahurira nayo konu mari ni muguri nguo iria wikiraga na irothia wira no getia nacio indo iria witiaga nacio nyumba video nyonaga gwikira TikTok ri kila kindu ni wini yakwa ikoguo unjokerie ucokeru uhurire thimu unume na ngikimuruma we no ndagicokiri message na uhoro gigithira na ngigikira niguo ndarakarire na ngigia na best fulani akinjia tuthithi gwa thigari ndagikuruma uguo wothe mukireire tuthi gwa thigari so na tugigithie kaha west gwa thigari na magithi makinjira ni mara understand no ruitari na roya ri hati undu mangendeithia tondu nie ni message ndina cio cia M-Pesa na cia bengi ndana mutumira na cio ndina cio no rethiti cia indo iria agurite ri ciandikitwo ritwa riake so he's the owner na mbeca ici ri ndaforcire ndimutumire wanyita ti kuiyo ndairwo ndatumire willingly so ngirwo riu hau matingiota kundeithia ndu wothe matingiota guteithia wa okay riu ri tondu ni ndirona wina kiria ureta power of second chance niguo ramita ni ha watigira kunywa njohi waninwo ni marakara na wauga na wariganirwo ni iria ciorire Saudi ona korwo ndunariganirwo azin ni wetekera ni ndatunyirwo na wauga ni ngwiyambiriria ringi no kwiyambiriria na gwika atia riu hindi yo riu kindu December riu hau uguo niho ndambiriria ni ndanyitirwo ni muiritu etagwo Paris Muriithi na ni njui ni akuona rukano ru na ni ndimwendete muno ni ndimutiite ndiwe no wamwirire akihurira thimu ona Saturday ikaraga na haha uguo o haha uguo twagerera niho ikaraga ni ahurire thimu akinjira ni arenda kunyona njuke gwake tujere ndoka riu hindi yo ndiakoragwo na nyumba ya guikara rimwe ndi kwa brother yakwa rimwe ndi mucie rimwe ndi kwa murata fulani uguo nona riu ndi desperate uguo umuthi wanyingata ngathi gwo cio ngi uguo niguo riu ndaikaraga na akihurira thimu akinjira ni arenda kwaria nanie ndoka akinjira atiriri ndona ta wina depression ngimuria wanjuri uguo niki akinjira ni ndakurora wega ri nduri sawa arafu mathiko fulani haria turariri ndurari na kiratu wathiete utari na kiratu riu nigetha menyekane ndindira kunyitwo ni depression ndathie mathiko itari iratu wathi maguru matheri ndathie na kurora kiratu kimwe uguo na riu kwanza guthekia niki tutakiwikite kia ndirandaihu kimwe na kingi nduri na ndiraria rais ndire na we nduremenya ndiremenya na ndamenyire nderwo ni uria wanyonire akinjira ati nduri akinjira ndu na kaiko kiratu kimwe ngimadinekira niguo nderorire ngiona haiya madinekira na ni kiratu kiraihu ta ngiririkana haiya haria ngucigite nja ndacihurai niho ndigire kiu kingi utigire kimwe na all along woka na kimwe na ti handu hakuhi ndugathake na wikite kiratu kiraihu imwe uguo ni urathio wik uragithuaga ni urathua no nduraria rais nduri. So you can imagine how stressed I was. So ngiuma hau na ngioka tukiaria nake akinjira riu we ndienda uinuke ndigugwita uinuke nikio nguia uke na bagi ndira tuikare nawe so ni twagikarire nake mweri December yothe riu ya last year na riu yo nake riu ndugikorwo to we airetu uria like ni murimwe ni murathigithana ki uguo na akinjira weri ona ndumeire murata by the way akinjira we ni arenda break thaici niaona ndi sawa we ni akwenda break and that is when I decided riu kurenti nyumba yakwa mbeca warutako
riu mbeca no ira ndina cio like riu ni ura save no ko wahurira mamu amwe ni urararira gutumira matano wakumirira uguo kahora ni wa save mbeca na wakombora nyumba riu na hau ni hu ndoho ndahingura ru channel ino ya like Ngai ni ahe chance aiko ni ahe chance ya gutura ndina kuo ni mathina macio mothe na riu ndi strong thi hau niho riu ndambiriria no riu tiga channel ri wikaga atia thaa ici nyendagia kahua na matumbĩ gũkũ ũguo ukoruria ngoruria so urugaga atia ta twega procedure kau njukira rucini thinacara ngaruga kahua na matumbĩ na ngagũra mandathi tondu riu for now ndina indo cia kuruga ati no ndirugire mandathi nyumba uguo no thire ngure bagiti 50 njuke ndimiendie 60 nigetha andu magitikira kunywa kahua gaku understand so njururagia kahua na matumbĩ tari ina de ukiambia wambirie na matumbĩ maigana ngiambia tondu ndari na stress few ndari na ciringi 500 muhuko na ndiari ona kio na ndiumite ona ndie ndaruta wira uyu ringi ni hindi ndirarutire na ndari na 500 ngithi ngigura matumbĩ tray ya 150 nuthu na gakiria kanyamu karia ka mutu karia gekiragwo mutu gato na ga salt shaker kama wikira kachumbari tuciko turia tunini twana uguo niguo ni ndambiriirie wira muthenya ucio ni wendirie muthenya ucio ndendirie matumbĩ macio ma 150 magithira ngigira tray ingĩ igĩrĩ na cigithira haya koguo ina day magire ni wendagia ta tray cigana cia nyendetie wega ni nyendagia ithatu ria kwina kahua kahua nako riu after riu kuona uguo ngiona hwaini ri kwina njeci ikara guku bara-ini na nigukona heho muno ni undu wa ruhuo ngona ingi marehagira kahua reke ngerie na gibuyu so ni ndathire ngigura mbeca ndacebete ngigura gabuyu ka 700 na tukombe kio uguo indo na thufuria ya kuruga kahua no riu no nginya bataranike nene ngithi ngigura na ngendia kahua na mutho ni ndendire ibuyu ithatu cia kahua koguo ina day ni wendagia ta ithatu ina day hwaini ni ngwendia ithatu na rucini nyendie kimwe matumbĩ maya rugaga na jiko kana aca ndugaga na ka gas fulani ndina ka gas uguo kagetagwo half gas gas kau kendagio riko na gas 1500 niko huthagira riu niko huthagira na ko refill ni 120 na riu gekuruga matumbĩ maita maigana tuge muthenya ni nguka refill maita meri koguo ni hathara uguo ni hathara nako ni uhotete kugura ta kameko uguo kana ni hotete kugura kameko no riu hena gathina ga gukorwo gu save mbeca cia ka refill na kugura regulator nigetha nyitithanie riu nigetha ndige kuhuthira kaka kanini ngahuthagira eno ni at least igathi hinda ingikorwo thukumite mbeca cia kumirefill na riu turario horo wa refill na regulator cia mbeca cigana regulator ndiaretwo ni 700 na ku refill gas ni 1400 ko turario horo wa 2000 wow okay na nicio icio utahotete gucokaniriria haya magire ke kiuria kia mwisho ndireyuria ni atiriri urari Saudi kundu uratwira even in a month ni ungiathukumire 70,000 na riu uraruta wira wa kururia matumbĩ na kahua ni wiguaga ta you lost your life ta ndirari haha riu ndi haha okay hindi ndai na stress ri ni ndiraigua ngiria no kuma ndahona ri I'm happy ni kwambiria ndirambiriria ringi with a new experience na ici ati ona ingithi handu hangi ri ndingihuthika uguo ndirahuthikire na no ucoke mabururi macio no uthie nja ya bururi ndauma kuu ni ndeciritie guthi na ngi apply ni marakara no tha ici currently ndigwiciria ndungienda gucoka ndingienda gucoka ingiona wira guku wira stable ndingienda gucoka tondu apart from life yo ya guthi kwetha mbeca ri ndina life ingibatie ku make ndina mwana ndina no make family you understand like to mbeca kwira maundu mangi muturire waku gweterera na miaka ndirarugama miaka no irathie haya magi nigetha riu ugie watu nigetha uhotage kuruga matumbĩ wega na kahua no kahota gu save kindu ri niki urabatara okay ndabatara regulator yo na ngabatara mbeca cia ku refill gas then riko riu ndinario riko riu ndinario tikari cock strong no ukore ndaruga matumbĩ tira 2 gakarega gwakana ingiona riko riria ria mariko meri like ndaruga kahua na ngaruga matumbĩ at the same time ri no ngene haya koguo wina 10,000 no uhote
nĩ mbeca njiganu cia gũgwĩkĩra hinya nĩ mbeca cia kũnjigana tondũ nona hau nĩ thũkũma ngahota kwĩrĩhĩra nyũmba na ngaikara wega ĩni haya koguo mwĩroreri nĩ weiguĩra rũgano rwa mũirĩtu ũyũ weiguĩra please ndũkamũjudge ona wa mũjudge ndũkandĩke comment hash nĩkĩo tugaga wandĩke comment ĩna gĩtĩo tondũ mũndũ ndeikagia thĩna-inĩ akĩmenyaga rĩmwe nĩ ũrigwo ũtũtongoragia ũgekora wĩ thĩna-inĩ and we shouldn't judge kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũnyitĩrĩra mũndũ ũcio acoke raini-inĩ yake ĩrĩa yagĩrĩire. Waigua nĩ mũndũ ũrarĩ hakuhĩ kũnyitwo nĩ depression ekĩrage kĩratũ kĩmwe na ndaremenya ena kĩmwe nĩ atigire kĩrĩa kĩngĩ. Ũguo tũngĩmũthinĩkania makĩria na comments citũ rĩ rũgano rwake rũtinateithia nĩ kũmũnina rwamũnina na ndaukĩte metha-inĩ nĩgetha tũmũnine. Koguo please first thing first ndũkandĩke comment hash andĩka comment ĩrĩ na gĩtĩo. Number 2 nĩ waigua nĩgetha nĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩte kũruta wĩra you can imagine harĩa ararĩ na harĩa etĩkĩra kwambĩrĩria rĩngĩ arendia matumbĩ na akendia kahũa akoruria gũkũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Ndaraca gũkũ Juja. Tũngĩmũteithĩrĩria tu na ciringi 10,000 nĩ akũrefill meko ĩho nĩ akũgũra regulator nĩ akũgũra riko rĩtarahora nĩ akũgũra thermos nene na hihi nĩ egũkĩongerera gastoko ka matumbĩ handũ ha kwendagia tray 3 rĩ akendia 4. Ndiragwĩtia mbeca nyingĩ mwĩroreri ona ndirenda ũmũhe 100 no nĩ ndĩrenda tũmũhe tu 10,000 tondũ nĩ aroneka nĩ mũirĩtu mwĩrutĩri wĩra tũmũteithĩrĩrie tũmũhũre njeki na 10,000 na kumagia hau rĩ tũmũhoere Ngai arathime wĩra wake na kĩrĩa ateire rĩ akarĩhwo kĩndũ na kĩngĩ. So Magi nĩ ũgũtũhe namba yaku na nĩ wega mũno nĩ gũtũhe rũgano rwaku tondũ mũirĩtu ũrathiĩ Gulf kana wĩ kũu nĩ ohiga na nĩ amenya ona mũndũ e wanyu no agũtikire advantage. Rĩu tiga mwanake kana mũthuri kana mũndũ stranger mũndũ one wanyu no agũtikire advantage. So thank you so much. Na ngĩrĩkĩria he ũndũ ngwenda kuga njui atĩrĩrĩ nĩ ndonete rũgano rwa mũirĩtu rwarĩ hau mbere na ngĩona andũ maria kaũndũ na ngiuga atĩrĩrĩ mũirĩtu ũcio rĩ ndanaria hĩndĩ ĩyo atĩ agĩciria ũndũ ũcio no ũcoke like no acoke thutha ararĩrĩria mũndũ ũrĩa urenda guthie tha ici araria ni undu wa mundu ucio urathi already make ni maitiku ona ni tha ici ni maitiku ndirageria gwicokaniriria you understand no riu ndirariria horo wa muiritu ucio urehariria guthie ni wega muno guthina make matikanaitike ta makwa na nikio rugano ruru ati ni ngugwetha nguhe rugano ruru nigetha ndeithie mundu ucio ti njiguirwo tha ta ndeithie muiritu ucio ngi ndakanarire kana agerere ruo ruria ndagereire. Very true. Na thengio muno Magi nĩ gwĩtĩkĩra kũhingũka ũguo ũkĩrĩrĩra mũirĩtu rĩu ũrĩa ũrathiĩ Gulf ndakenekore thĩna-inĩ ta ũcio. Koguo nĩ ũgũtũhe namba yaku Magi nĩgetha mũndũ wahutio nĩ rũgano rũrũ na no ende gũteithĩrĩria na gũkũgũrĩra regulator ĩyo ya 700 kana ũngĩarauga tondũ nĩ wĩrutanĩirie ũkagũra nginya meko ĩyo nĩ kũrefill wetereire hihi nĩ egũkũrefillĩra tũhe namba yaku. Namba yakwa nĩ 0745 886 934 Nĩũkũmĩcokera 0745 886 934 na Facebook wĩtaga atĩa? Facebook ndĩtaga Magi Cucumber Bay. Nĩ Kikuyu my mom nĩ Mũikamba na my dad nĩ Mũgĩkũyũ so nĩ ndendire kũmũbalance nĩkĩo ndĩtaga Magi Cucumber Bay. Na thaa ici ndĩ wĩra Mawĩko FM nĩ ndehaga show ya Mũgithi Edition ũtukũ ya no unifollow na no follow page yakwa Magi Cucumber Bay. Haya, thank you so much Magi. Na hau niho tukuhingira tabarĩra itũ muthenya wa ũmũthĩ. Namba ya Magi nĩ weyo tukwandĩkĩire o hau. Please ũngĩmwaga na thimũ tondũ ndanoti gũkũ kwanyu kwĩna thĩna wa network mũno. Ũngĩmwaga na thimũ mwandĩkĩre WhatsApp message mũteithĩrĩrie na njĩra ĩrĩa yothe ũngĩhota. Do not judge her. Ona kaba wage gu comment. If you want to judge, don't comment. No akorwo no nginya comment wandike comment ĩrĩ na gĩtĩo. So thank you so much Magi. O rĩngĩ namba yake nĩ weyo ũngĩenda kwaranĩria naniĩ namba ya metha ya Kagoni nĩ ĩno tũkwandĩkĩire haha ũngĩkorwo wĩna rũgano ũrenda gũshare na ithuĩ angĩkorwo nĩ ũkwenda
kwiyaria kana kwiiturura kana gu suggest topic kana gu suggest mundu tungirehe metha-ini ya Kagoni, namba yakwa ni weyo. So thank you ringi Magi, na hau niho tugutirihira tabarira itu, uthie na mbere na gu comment, ku like, share video no, and please subscribe. Na ni ngatho muno ni gucagura metha ya Kagoni. Ni njitagwo Monica Kagoni.